Wafishine ya munini wa kamishina wa Samburu ya Rugongo, maafitha aya a ruhonge rwa mititu KFS, marekinyetie guthukangia miti ya mithaiti, mihango ile ya irakinyaneirio rungu rwa ugitiri munene, miti ile ya nyitirwo mwaka-ini wa 2019, ikuwetwo na rori barabara-ini ya Balsaloi guthie Baragui. Andu atano arĩa manyitĩtwo na mũrigo ũyũ wa tani ithathatũ nĩ marĩkĩtie kũrekio nĩ igoti thutha wa kũhũrwo faini ya ciringi 50,000 o ũmwe na thutha wa itua rĩu no nginya mĩtĩ ĩno ĩngĩrathũkangirio. Kuchomeka. Ni biashara ambayo iko na pesa mingi sana na ndio inafanya wenye wanafanya hiyo biashara hawataki kuacha, lakini sisi kama Kenya Forest Service hatutachoka, tutaendelea kufanya arrest na kuhakikisha ya kwamba hiyo biashara imekomeshwa. Utoga wa maguta marĩa makoragwo mĩtĩ-inĩ ĩno nĩguo ũtũmaga ĩhĩtanwo nayo, abitha ũyũ akiuga ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka ĩngĩaga kũgitĩrwo. Jaribu kuongea na wale wa community ya kwamba wawache hiyo biashara, kwa sababu hata vile wanafanya ni kitu ambayo itaisha, na ikiisha hatutakuwa na kitu inaitwa sandalwood in future. Na sandalwood iko na essential oils ambazo zinapatikana ndani, na in most cases inakuwa exported. Aikali ya goko na makinyitaga baru ikinya rĩa kũgitĩra mĩtino ya mĩthaiti, matinahota kũhitha ruo rwao rwa kuona mamilioni ma mbeca magĩtuo mũhu, na kuga ona nĩ kaba ĩngĩrendirio mbeca icio iteithie mũingĩ. Atlisi yenye imejikwa, atlisi serikali wangeuza jaribu namna kusaidia Mkenya. Maafitha aya a KFS nimehitete gutigirira ni mahukia thuguri ya ngungo ya mitino ya mithaiti, no makauga ni mbarandite kuhotana muingi wa guku Samburu utangitikira kunyitanira nao. Ngiribotera Inoro TV, ritwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi.